Kona bai kumine mo go ko dere ukwe no deri kore ke tiago kya tu na yo da ne direte ona toro wa kwa gai papa ne o dare ti o tu ko yo wa da do ti ga ga ko ki te ra to do ne o nya te te na de wa da ko ya o di dia o mo de mo ja re na o tie ke mo twari to nya ko roi ne ya kwa yo ga so ke kuma ji ka ra ke ni ko sio de e mo ana wa kuma twakogatha Ngai ni undu wa gutwe muthenya ungi tuke thiini wa nyumba etanite ritwa riaku nitwagucokeria ngatho ni undu wa guturehe ithu rehete ona aria angi ungienda kurehe twiturane hamwe Ngai twahoya wega waku no tui waku yuke wabaneri hamwe na ithui tutongorie nginya ria turirikia na maundu mothe maria tugwika mareheri no goci kurwe na kio kirathimo kige iguru ritu ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Ningwenda kumwira karibu sana thiini wa Sunday no ya mweri 22 mwaka uyu mweri wa kanana mwaka wa 2021 ithe niguo kwa Ngai kuonekete watukinyia ho ti hinya witu no ni undu wa tha cia Ngai mukiigwe munyititwo geni tugithi na mbere service ino ya gucukura kwa rucini thana gukirwo ciuma kuri mwathani Ngai ithe witu ni undu ithuĩ nĩtũmũremete na tũkakoigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra ya watho wake ũrĩa twathĩte. Nĩngũkĩra thi kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ awa nĩnjĩhĩtie igũrũ na kũrĩ we na nĩegũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩtũkwĩra handũ haingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikana magwĩkĩre kana tũmaithe Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro ciĩnyihĩti na ngoro ihoreire nĩgetha tuone tuherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na ndwara ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩtwagĩcumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩte hĩndĩ ciothe no makĩrĩ nĩtwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagoma na ũguo tũgomanĩte hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na ningĩ tũmũgoce mũno o tũrĩa kwagĩ nĩ gwĩka na ningĩ tũthikĩrie ũhoro wake mũtheru na ningĩ tũmũhoe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ o nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩo na igũrũ. Tũikare thĩ tuge twĩ hamwe tuge Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno nĩ kwĩtia tũhutĩtie njĩra yaku tũgatua ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩre maũndũ ma ngoro citũ ona meria macio nĩ twĩtie maathani maku matheru ĩkĩte maũndũ matwa nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte matagĩ nĩ gwĩka na ngoro citũ handũ itarwarĩte no rĩrĩ mwathani tũiguĩre tha ithiĩ anyamarĩku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maheretwo ũcokie kũrĩ we o tũrĩa weria na ũhoro wa Jesu Kristo mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra ũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩa mũrĩgocagwo amen. Venerable Mũnanga. Amen. Tunyitane ihora ya mwathani ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ o ta wĩkwo gũkũ igũrũ tuhe methia cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohera matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũnokie ũtũnokagie ũũru-inĩ nĩ
nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũraire mũcitũ Ngai ihwa gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru gocai Mwathani ithenya rĩa koina venite nĩ tũgũthoma twĩ hamwe Zaburi ya 95 tũthome twĩ hamwe. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia nĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe tũmwone na thaburi tũkenete nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũmũturĩre Jehova mũtũũmbi nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake tũrĩ mbũri cia ũrũkwo wake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe ningĩ makĩnduĩra makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua nĩ ũndũ wa rũciaro rwa mĩaka 40 ngiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩta ndakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũrũgamĩte ũguo nĩ tũgũthomera Zaburi ya mũthenya. Thaburi ya ũmũthĩ kuma thaburi ya 116 thaburi ya 116 Psalm 116. Nĩ nyenda Jehova tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa akaigua ngĩmũthaitha. Kuona nĩ andegeire gũtũ gwake tondũ ũcio nĩ ndĩmũkayagĩra matukũ makwa mothe. Nderigicĩirio nĩ mĩhĩndo ya gĩkuũ ngaitwo nĩ mĩtangĩko ya kwa ngoma. Ndonire thĩna o na kĩeha ngĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Jehova. Jehova ndagũthaitha hatũra muoyo wakwa. Jehova rĩ nĩ muuma andũ na nĩ mũthingu. Ĩĩni Ngai witũ nĩ wa matha maingĩ. Jehova nĩ aikaragia arĩa matarĩ ũhinga. Nĩ ndamamĩrĩirio. Jehova nĩ aikaragia arĩa matarĩ ũhinga. Nĩ ndamamĩrĩirio nake akĩhonokia. Ngoro yakwa cokera ũhurũko waku tondũ Jehova nĩ agwĩkĩte wega mũno. Amu nĩ ũteithũrĩte muoyo wakwa wĩ gĩkuũ ũgakĩria maitho makwa maithori namo magũrũ makwa ũkagiria mahigũke. Nĩ ndĩgendaga ũthiũ-inĩ wa Jehova mabũrũri ma arĩa me muoyo. No ndetĩkagia o na rĩrĩa ndarĩrie ngiuga ndĩ mũnyamarũku mũno. Ngiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ũrĩa ndatũmbunyũkĩte atĩ andũ othe nĩ a maheni. Nĩkĩ ngũcokeria Jehova nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte? Nĩ kuoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio ngĩkaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova. Nĩngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yakwa ndĩmĩhingie nĩ ũndũ nĩ andũ ake othe marĩ ho.
arĩa matene nake ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova. Jehova ti itherũ niĩ ndĩ o ndungata yaku, ndĩ ndungata yaku, mwana wa ngombo yaku ya mũndũ mũka. We nĩ ũnjoherete nga. Nĩngũkũrutĩra igongona iria cia mũhera, ngĩkaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova. Nĩngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yakwa, ndĩmĩhingie nĩ andũ ake othe marĩ ho, ona o nja-inĩ cia nyũmba ya Jehova. Thĩinĩ waku, we Jerusalemu, gocai Jehova. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũgĩthomera ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrana thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama mũrango wa 4 kamuhari ka 27 nginya 31 na namba cia kuona narua nĩ 69 mabuku maya manyitithanie. Exodus chapter number 4 verse number 27 to verse number 31. Nake Jehova akĩra Harũni atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ o kũu werũ-inĩ ũthaganie Musa nakuo. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ, akĩmũkora kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa Ngai, akĩmũmunya. Nake Musa akĩhe Harũni ũhoro wothe ũrĩa watũmĩte Jehova amũrekie, ona ũhoro wothe wa ciama iria amũtaarĩte akaringe. Nao Musa na Harũni magĩthiĩ makĩũngania athuri othe a ciana cia Isiraeli. Nake Harũni akĩheana ũhoro wothe ũrĩa Jehova ahete Musa. Nake akĩringa ciama icio kĩrĩndĩ gĩkĩonaga, nakĩo kĩrĩndĩ gĩgĩtĩkia, nakĩo rĩrĩa kĩaiguire atĩ Jehova nĩokĩte kũrora ciana cia Isiraeli, ona ningĩ atĩ nĩonete mĩnyarirĩko yakĩo, gĩkĩinamĩrĩria mĩtwe gĩkĩmũgoca. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Tũkũrũgama na igũrũ tũrĩkũra matũhe rwĩmbo nĩgetha tũgoce Ngai tũgĩcoka kũigua ithomo rĩa kerĩ. 25 ngoro yakwa thengerera, ngoro yakwa thengerera gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa tha, wĩnyihĩtie harĩ Jesũ, waranĩrie nake. Shaitani nĩamũgirĩtie mũrigo wa ona oya Mwathani ihurũkia nĩ ũndũ wa ciaku nĩngũka itũhĩre ngoro ihurũkia tuĩka ona itho ndĩitie Asha we wendo waku nĩ mũnene, ndiwe
Ithoma ritũ rĩake rĩrĩkuoneka Ibrania 13, namba cia gũtara nĩ 1373. Tũkwambĩrĩria kamũhari ga thĩiniĩ ga 16. Na mũtikanariganĩrwo nĩ gwĩkana wega ona gũtanahanĩra, nĩ ũndũ magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Iguagai athani arĩa matũire mamũtongoragia na mũmenyihagĩrie, nĩ gũkorwo nĩ maikaraga meiguĩte nĩ ũndũ wa mĩoyo yanyu tarĩ o makorio ũhoro wayo, nĩgetha mekage ũguo makenete na matekũigua ũũru, tondũ ũndũ ũcio ndũngĩmũguna. Tũhoyagĩrei amu nĩ tũkwĩhoka atĩ twĩna thamiri ĩtarĩ ũcuuke, tũkenda gũikaraga na mĩikarĩre mĩega maũndũ-inĩ mothe, na ndamũthaitha mũno makĩria mwĩkage ũguo nĩgetha njokio kũrĩ inyuĩ o narua makĩria. Rĩu-rĩ, Ngai mwene thayũ ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri, o we Mwathani witũ Jesũ, akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtathiraga-rĩ, arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna ũndũ-inĩ o wothe mwega, nĩgetha mwĩkage o ũrĩa endaga, na arweka thĩinĩ wanyu na ũndũ wa Jesũ Kristo maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia, nake arogocagwo tene na tene. Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũkũrũgama hamwe na igũrũ nĩgetha tũnyitane hamwe na etĩkia mathire mbere itũ. Ĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai we mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akenyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, nĩ atatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩ guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ aciria memũra makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtue thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kiumia wa 12 thutha wa ũtatũ, kana mũthenya wa kiumia wa 13 hĩndĩ ya Pentecost. Mũthenya wa kiumia wa 12 mũthenya wa kiumia wa 13 thutha wa Pentecost. Ngai mwene hinya wothe, we ihoya kũigua kũhoya gwitũ gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũhiũhaga gũkũhoya, na ũheana gũkĩra ũrĩa ithuĩ twĩrĩgagĩrĩra, kana maũndũ marĩa magĩrĩire maitũ maigana ma gũtũma tũheo, tũiguĩre tha ciaku na ũtũkirĩrĩrie. Ningĩ ũtũikũrũkĩrie maũndũ marĩa matũmaga ngoro citũ ciĩtĩkĩre, na ũtũhe marĩa mega tũtangĩhota gũkũhoya, tiga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesũ Kristo mũrũguo Mwathani witũ, na gũteithania gwake nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoe nĩgetha Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we wĩ kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya no ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ngĩ wĩra waku ndũhana wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na wotũraga tene na tene, na ũtũgitĩrĩte na ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehi-inĩ kana tũkinyie ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha,
na ningĩ twĩkae marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũgũcoka kũrũgama na igũrũ na tũũrie gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca mwathani, matũtongorie kũgoca mwathani, tũmwambararie mwathani nĩ ũndũ Ngai ũcio nĩ mwega. Arĩa matongoragia kũgoca mwathani moke matongorie kũgoca mwathani, tũmũgoce mwathani. Tũrũgame na igũrũ ithuothe tũinĩre mwathani tondũ Ngai ũcio nĩ mwega. Tũgakenaga matu-inĩ matu-inĩ tũgakenaga matu-inĩ tũgakenaga matu-inĩ igũrũ
gucokeria Ngai ngatho wigua tu ni urera Ngai ni wega ihinda ria gutetia Ngai ni hindi ya kumwira ni wega ni atwikite maundu manene ona gatukiria ikiro nyingi nigetha tumwire ni wega na ni agiriire tondu Ngai aturaga giti-ini giake na ndari hindi agathama huo hindi ya wega ona kana ya Ngai aturaga ari Ngai na Ngai aturaga ari ho mahinda mothe niki atweho muthenya wa umuthi Rogosho na rokumio Ngai Ndo mega idavito aigo ni wega mwana and to give you praise and to give you maana hakuna jina kama lako wewe ni Mungu shemi wewe ni Mungu mwenye uwezo tutakwenda na wewe kama makiwa maki na tunasoka Linda wote ni mikononi mwako Mungu wa majeshi hata wao members wote ni mikononi mwako wakumbuke Mungu wa majeshi uhubiri wale ni mikononi mwako mkumbuke wewe uishi hapo ni wega mwadhani Weli lesa weli Note ya gera adoma ode
kio ire mwathani ndumiriri yo wakinyeirie kuri Samueli ona rio munini uguo ari o munini atataukaguo ati mwathani we niwe wamwitaga ona atataukaguo ati mwathani we niwe wamuthurite na ukimwira we ndutiagira andu mauthi ni twagucokeria ngatho ni tondu mwathani ndututiire mauthi ni utuonekanire muthenya wa umuthi mwathani ni utuhotaniire muthenya wa umuthi ni utuonithanitie muthenya uyu wa umuthi twagoca na twakumia ritwa riaku itheru. Thank you tondu mwathani ithue turi athure. Thank you tondu mwathani ithue turi arathime. Thank you tondu mwathani ithue ni ithue mwathani wamurite muthenya uyu wa umuthi nigetha tugoce na tukumie ni tondu wa wega waku na toguo mwathani mwandiki wa thaburi andikire akiuga ndoe niki agiguthukira nakio ni tondu wa maundu maria mothe omwikiire ithue mwathani hinda tuona uria mwathani ona gwatakinya andu makoretwo mwathani mena maundu maritu muno na nginya mwathani makahoteka na makorwo ni hinya na nginya amwe mwathani magawatakinya mwathani makaima muoyo-ini uyu. But we want to thank you because you have made us to be remnants, O King of all the glory. Na kugo tuwe ikombe citu cia uhonokio twathathaia ritwa riaku itheru twita St Andrews Ndederu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth iguru ria wihokeku waku iguru ria miturire itu ri iguru na gwatakinya mwathani na ugatagukaru waku ri ciama nyingi tuonete kuma guoko-ini gwaku Murungu wa Israeli ona gwatakinya mwathani wega muingi tuonete kuma guoko-ini gwaku ona tha nyingi tuonete kuma giti-ini giaku kia unene urogocwo na urokumio urotugirio na urotura weinagirwo Jehova Ngai urotura na gwatakinya mwathani ukumagio ni akerubi na sharafi na athuri ara 24 ona ciumbe iria inya mwathani citura kuu gwaku iguru ithuĩ nĩ twanyitana nao muthenya wa umuthi twaiga guthera niwe Ngai kwagĩrĩra nĩwe ũtũraga muoyo urogocwo na urokumio mwathani ndũrĩ wagomithania andũ aku tũhũ na hingo ciothe mwathani wanamagomithania nĩ ũkoragwo na gĩtũmi kĩiganu na koguo twahoya mwathani gĩtũmi kĩu kĩiganu rĩ kirohinga iguru ria miturire ya oro umwe witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi aria mwathani tugukite tuinamitie ngoro citu ri na ngoro citu mwathani cinamitio ni maundu ri twahoya mwathani utika wa gucinamura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi aria mwathani ngoro citu cithuthikite twahoya Jehova turia turaga muoyo urocihonia rucini ruru rwega ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi twiga urogocwo na urokumio ni tondu mwathani ni uguthi na mbere na gutuonekanira ni uguthi na mbere na guturuhirira ni uguthi na mbere na gutwaririria ni uguthi na mbere na gwatakinya mwathani tugutwikira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi maundu matari monwo maundu matari maiguo maundu matari mecirio ni andu nimo mwathani twahakara kuma gwako-ini gwaku nene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi aria kiugo kimwe muthenya wa miturire-ini itu o toria waririe iguru ria Jabezu ritwa riria turari mugiaga ri muturire wake ukigaruruka Ngai waria kiugo kimwe mwathani mihaka itu ni kwararama waria kiugo kimwe Murungu wa Israeli guoko gwaku gutura kuri iguru ritu waria kiugo kimwe mwathani favor yaku iria mwathani ngitutwara kuria gutangitwarwo ni mbeca citu favor yaku iria mwathani ngitukinyia kuria tutangitwarwo ni andu aitu na matui atia favor yaku mwathani ni gututwara kundu kuraihu wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni twagucokeria ngatho na ni twagutia turathimire mwathani aciari aitu uturathimire ona gwatakinya mwathani ona our brothers and our sisters ona ciana citu cirorathimwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi aria arwaru mwathani marohona ni tondu wi Ngai kihoti kia maundu mothe marwamukira uhonio kugera mitunda yaku Ngai marwamukira uhonio ni undu wa kiugo giaku Murungu wa Israeli aria mwathani moreirwo ni andu ao marwarirwo ni utheri waku marwarirwo ni uthio waku Ngai na nigetha kia gitike gia kumathira Murungu wa Israeli ni twagucokeria ngatho na ni twagutia ni tondu we uria uri thiini witu wi munene gukira uria wi guku thi na kuguo ithu tweta mwathani makiria ya atoria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni thank you mwathani utoguo atwira na maandiko maku thiini wa ibuku ria thama ati ni wiguite mwathani menyaririko itu ni wonete menyaririko itu na ni wiguite kiriro gitu and you are concerned oh God and thank you because you are acting upon that O King of all the glory ni twagucokeria ngatho na ni twagutia thank you because you are doing a new thing ni record mwero iguru ria micii itu Ngai ni record mwero iguru ria bururi witu ni record mwero iguru ria kanitha wa Kristo ni record mwero mwathani na gwatakinya iguru ria biashara citu
nĩ ũreka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa macukuru maitũ Ngai, nĩ ũreka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa university na colleges citũ Jehova Ngai na high schools thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ĩka ũndũ mwerũ na nĩgetha Mwathani nginya ndũrĩrĩ cimenye nĩwe Ngai witũ, na nĩgetha nginya ndũrĩrĩ ciumbũre we nĩwe mwĩgitio witũ nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ, ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria, ũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra wega na ũtugi wa Jesu Kristo arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tũnyitane hamwe ihũa rĩa mũtheru Kristostom. Ngai mwene hinya wothe wo ũtũmĩte no ũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weanĩire andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ makahoya tũhingĩrĩrwo Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũgũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jehova nĩ ũndũ wa Jesũ. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere, nĩmegũthira nawe ndũtari ũguo, nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo no tũthiĩte wega kũrĩ mũndũ ũgũka gũcokia ngatho, kũrĩ andũ megũka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo ciana, na nĩ ũndũ thutha wa kũheo ciana moke arĩa twarĩkanĩte megũka service ya gũcokia ngatho. Nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtĩagĩra maũthĩ nĩkĩo ndirekera. Tũrũgame na igũrũ twĩkĩrwo service ya gũcokia ngatho thutha wa kũheo mwana Rufus. Nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekera. Nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekera. Mwathani aroikara na inyuĩ, tũnganĩte ha mbere ya Ngai tũnyitane na mũtumia ũyũ ũkĩte gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũrathima na kĩheo kĩa mwana, ningĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra mũtumia ũyũ kũrĩ ũgwati wa kũgĩa mwana. Tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twaiga nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, ningĩ nĩ twaiga nĩ wega tondũ wa ũrĩa tũkenagia na ũndũ wa gũtũma tũtuĩke aciari na areri a ciana ona kũrĩ na mogwati. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mwana ũyũ ũrĩa ũheanĩte oro ũguo na ũtugi waku kũrĩ mũtumia ũyũ na arĩa mũthuri wake ũrĩa woka gũcokia ngatho mbere yaku. Tũma ngatho citũ na ũgoci wa ngoro citũ ikinye gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ twenyihie na twagoca rĩĩtwa rĩaku rĩamũre tondũ we wiki nowe mũtheru, ningĩ nowe wiki wagĩrĩire, na nowe Jesu Kristo Mwathani witũ na mũhonokia witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere. Tondũ wa ũrĩa Jehova Ngai witũ arĩ mwega mũno, cokeriai Ngai ngatho tondũ nĩ mwega. Arĩa othe etigĩri Jehova nĩ moige
tiga nyumba yakirwo nĩ Jehova rĩ, tiga Jehova amenyeire itũũra rĩ, nĩ tũgũkĩra kĩroko tene kũrega irio ciaku na mĩnoga. Ciana rĩ, nĩ igai riumĩte kũrĩ Jehova, ta mĩguo ya guoko kwa njamba. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũthiaka wake ũhũire o ũguo. Ithe witũ arogocwo, ona mũriũ, ona Roho Mũtheru. Tũthi na mbere na mahoya. Mũtumia akĩrũmwo nĩ aiguaga kĩeha nĩ ũndũ hingo yake nĩ nginyu, no rĩrĩ arĩkia gũciara kana ndacokaga kũririkana ruo rũrĩa arĩ naguo. Nĩ gũkena ekenagĩra nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ aciarĩtwo gũkũ thĩ. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ tũgũcokeria ngatho na tũkagoca rĩĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa kũrathima ndungata ĩno yaku na kĩo kĩa mwana ũyũ. Ningĩ nĩ tũkwenda nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhonokia mũtumia ũyũ kũrĩ ũgwati wa kũheo mwana. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mwana ũyũ, twahoya ũrathime mwana ũyũ Mwathani, na ũtwarane nake mũkĩra-inĩ wake wothe, ũkĩmũgitagĩra kũrĩ mĩtino ya mĩthemba yothe. Tũma mwana ũyũ akũre na njĩra ya gwĩtigĩra we Ngai na akwendage. Ningĩ agatuĩka mũndũ wa bata na wa kwĩhokerwo maũndũ manene. Ningĩ twahoya wĩtĩkĩre mũkũrũ-inĩ wake atuĩke wa gwĩthema ndundu ciothe iria itarĩ njega, na atĩ acaragie arata ega arĩa matangĩmũhĩtithia. Ĩtĩke gũtũme maya twagũthaitha ithe witũ irũ nĩ tha, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai hotithia mũciari ũyũ kũrera mwana ũyũ na njĩra ya ũkristiano, na atĩ akũre kĩmwĩrĩ na kĩũgĩ, akĩendekaga nĩwe na akĩendagwo nĩ Ngai na akĩendagwo nĩ andũ, nĩ ũndũ wa ũgoci waku ũrĩa woigire. Rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũcikania, nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ warĩa matarĩ taguo. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũthi na mbere. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Mwathani mũgitĩre kuma kũrĩ mĩrimũ. Mwathani mũgitĩre kuma kũrĩ mĩtino ya ũnyinyi. Tũma arerwo na akũre wega. Tũma akũre na kĩũga, ningĩ arĩ na ũũgĩ mũingĩ. Tũma agatuĩka mũkristiano mũrũmu kũna wa kumbũraga Jesũ. Meherie mĩtino yothe ya njĩra-inĩ ya mũkũrĩre-inĩ wake. Ngai amũkĩra kĩheo gĩkĩ kĩarutwo nĩ mũtumia ũyũ gĩa gũcokeria ngatho. Aririkana Mwathani hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ruo, na rĩrĩa Mwathani eteire kuma kũrĩ we, na Mwathani ndoĩ kĩrĩa gĩkoima, no Ngai nĩ wamũteithirie na akĩona na rĩ mwana ũyũ nĩ athiĩ atĩ akũrĩte na nĩ aiguĩte nĩ ũkagũcokeria ngatho. Ngai amũkĩra kĩheo gĩkĩ gĩthiĩ ũtungata-inĩ waku kanitha-inĩ ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩkĩhũthĩra, nĩgetha gĩkagocithie rĩĩtwa rĩaku, na rĩtuĩke igongona rĩa gũtũma mwana ũyũ akũre na ũguo twahoya, na ningĩ gĩa kũmweheria ciana ngi, na ningĩ Ngai atuĩke mũndũ wa gũtĩĩka, na ningĩ akarũgama Mwathani arĩ mũndũ wa bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũteithio wothe ũrĩa ũbatarĩtie twahoya ũthiĩ ũkĩheanaga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na gũka ikinya rĩa gũka gũcokeria ngatho. Kĩciamũkĩre nake ũmũramũkĩre na ũmũrathime, na maũndũ marĩa mangĩ mothe me mbere yake ũmũrathime, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thaka ngori witũ. Hallelujah, twakũgatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakũhoya tũrathime. Kwaya, tũhe hinai rwĩmbo.
tukuina rwimbo rwega rwa kugoca mwathani ngai aromurathima tukuria church warden oke atunyitie ugeni. Andå hakwa thĩinĩ wa mwathani kĩrĩa ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega rĩngĩ marĩtwa makwa no cudi mahinda maya nĩngeneire mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kĩrĩa itathanganagia tondũ ndarĩkirie kũmenya atĩ itangĩtwarana na Jesu ndĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra niĩ mwene ngakĩmenya atĩ kaba kũgwa moko-inĩ make to moko-inĩ make maiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha kamweke gaka reke ndĩkoe nĩgetha kĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ti itherũ biũ mũndũ aigue arĩa agĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya nĩ tũkwenda kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya Palace nĩgetha marũgame maithũgũrũ matũgeithie na tũkĩmahe ngeithi. Ageni kuma nja ya Palace kamweke kega people akorwo nĩ harĩ. Thank you. Nĩ wega watuĩka gũtirĩ tũkĩgatha Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe wendo acoka agatwĩkĩra hinya ithuĩ tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũigue ũrĩa akwenda gũtwĩra. Kĩũmĩrĩrie imwe thĩinĩ wa mwathani na Ngai witũ no arĩtuonekagĩra. Once again, thank you nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Thank you church warden tukuri secretary kwa kwĩ maũndũ ekoretwo mekuo oke atũmenyithie. Thank you muno. Thank you muno Area Dean na mũtungatĩri witũ nĩ ũndũ wa mweke ũcio. Ndaigua gũtirĩ ageni na ndĩgĩtagwo o ũrĩa ndĩgĩtagwo koguo mũigue tĩ hamwe. Ona mũthenya wa ũmũthĩ ndagoca Ngai nĩ ũndũ no mwega na no athiĩte na mbere akĩnjĩkaga maũndũ ma ũtugi. Rĩu maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo ti maingĩ na marĩa tũkĩrĩ namo nĩ ngũmũmenyithia nĩ atĩ kama metĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo, na ũcio ũngĩ nĩ kũmũririkania maũndũ marĩa twarĩtie mũthenya wa kiumia ũhoro wa bahasha ĩno ĩrĩa tũreta walking with the bishop. Nĩ twatarĩirie atĩ bahasha ĩno ĩna kandi igĩrĩ, ĩno ĩmwe nĩ ya kũmaka harĩa ũkinyĩte hĩndĩ ĩrĩa ũrathoma kĩrĩkanĩro gĩaku, na haha naho hena gakandi wagĩrĩirwo nĩ kwandĩka ihoya rĩaku rĩrĩa ũngĩkorwo narĩo nĩgetha ihoya rĩu rĩaku ũcokie bahasha-inĩ ĩno, na bahasha ĩno warĩkia gũcokia nĩ ũkũharĩrĩria wĩkĩra ciringi 1,000 kana makĩria nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mũbishopu witũ rũgendo rũrĩa arathiĩ naruo rwa kwenda gwaka cathedral ya diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South. Koguo ũngĩkorwo nduoete bahasha ĩno, nĩ harĩ andũ mena bahasha ici na nĩ wega woe guoko gwaku na igũrũ nĩgetha people na andũ arĩa athurĩte mone harĩa ũrĩ nĩgetha makũhe bahasha. Andũ arĩa matawoete bahasha ĩno ya walking with the bishop for the extra mile. Gũkũ thĩinĩ kũoneka gũtirĩ. Nĩ harĩ ũmwe haha. People,
Okay. Acio nĩ mũkũheo bahasha. Namo maũndũ macio mangĩ mahiana ta ũũ. Ithuĩ bamĩrĩ ya Frederick Njũgũna wa Eliud nĩetagwo na rĩtwa rĩngĩ wakĩo, nĩtwamũria na gĩtĩo mũgoka gwitũ mũciĩ Mũkũi kwa mbarĩ ya Mega harambĩ-inĩ ya gwaka mũciĩ wa maitũ witũ Neri Waithera Njũgũna thutha wa kũhĩrwo nĩ mwaki. Harambĩ ĩyo ĩgakorwo kuo mweri 29 mweri wa 8 thaa 8. Ngai amũrathime mũkĩharĩria gũka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩtũkinyĩire kũgerera kwĩ evangelist witũ Bwana Evangelist Samuel Kahea, na rĩatwĩra nĩ son-in-law wa mũciĩ ũcio. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ nĩ kandi tũreheirwo nĩ Daniel na Mary arĩa maratwĩta ithuĩ St. Andrews Ndenderũ nĩgetha tũgathiĩ pre-wedding party yao kũrĩa AC kĩa Njogu Ground kũng'ethera Mothers Mercy Home mũthenya wa kiumia mweri 5 September mwaka ũyũ twĩnaguo wa 2021. Ũhoro ũyũ ũkambĩrĩria thaa 8 na ageni a gĩtĩo nĩwe nani. Twacoka tũkagĩa na kĩmenyithia kĩngĩ haha kĩa bamĩrĩ ya Leandire Tinyumulemwi. Rĩtwa rĩa ĩtha rĩa Kĩrwanda kana rĩa kaũndũ kangĩ ta kau. Nĩ ũndũ wa kũngania mbeca nĩ ũndũ wa bill ya thibitarĩ kũrĩa Mpisha hĩndĩ ĩrĩa arathondekagwo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ twĩnaguo wa corona COVID-19. Ũhoro ũyũ ũgekorwo kuo ũrarĩ kuo ũyũ. Yes, ũhoro ũyũ ũgũkorwo kuo ũmũthĩ Karura Community Chapel along Limuru Road kwambĩrĩria thaa 8, na nĩtwamũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre gũtũteithĩrĩria kũrĩha bill ĩrĩa ĩkinyĩte shillings 3 million. Kĩheo gĩaku nĩ gĩgũkenerwo mũno, na message ĩno twareherwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Margaret. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩtũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Alan Mũthee Njoroge kĩrĩa kĩronekire South Africa mweri 16 mweri ũyũ. Nĩ mwana wa Margaret wa Njirũ Njoroge Nuthia. Mahoya marakorwo kwao mũciĩ Rwaka hakuhĩ na Roslyn. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ Edward Gĩcũhĩ. Tũrĩ na kĩmenyithia kĩngĩ. Ithuĩ bamĩrĩ ya Boniface Kĩnyanjui Gatheca nĩtũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Grace Ngonyo Kĩnyanjui. Mathiko nĩ gwitũ Karura ka Nyũngũ Gĩtuamba Jumaine mweri 24 mweri wa August thaa 6. Ngai amũrathime mũkĩũka. Nĩ niĩ secretary wanyu Stanley Gatheca handũ-inĩ ha bamĩrĩ. Kĩmenyithia gĩa gũkuo. Kũrĩ kanitha wa ACK Ndenderũ Church nĩtũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Lilian wa Njirũ wa Mbũi, na rĩtwa rĩngĩ rĩetagwo Nyũgũ wa Kawero, kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumaa kwao mũciĩ. Andũ a mũciĩ na arata maracemania kwao mũciĩ kĩa Njogu wa Kahungura hakuhĩ na Tipis, hakuhĩ na ha Tipis. Mahoya na mathiko magakorwo kwao mũciĩ mũthenya wa Aramithi mweri 26 mweri wa 8 kwambĩrĩria thaa 5. Ngai amũrathime mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ nĩ Edward Kamau Mũngai. Macio nĩmo tuma namo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai witũ arothiĩ na mbere gũtwenda ona gũtũrathima.
Thengio muno bwana secretary ni undu wa gutumenyithia maundu maria makiri mbere itu. No ngwenda kuoya mweke kumunyita ogeni o ringi thiini wa muthenya wa kiumia kia mweri 22 mweri wa kanana. Tithero ni guoko kwa Ngai kuonekete, twamuona mukite na wendo muno thiini wa nyumba ya Ngai. Na tukamenya ati na ihinda riri ni itwa mutuite ria guka ni undu ihinda riri ni riritu, na mukaigua ati ni mukwenda guka nyumba-ini ya Ngai. Twamuona tugakena, twamenya ati inyuĩ ni mumenyete ati Ngai witu ena hinya, na no kĩo mũkũigua ati ni mũgũka gwĩturanĩra. Nĩ tũĩ andũ aingĩ ona rĩu matirĩ metĩkĩra gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai, ona kanitha cierwo icoko thutha wa COVID-19, angĩ nĩ monire ciĩgwatio, na kũrĩa kũngĩ megũthiĩ no nyũmba-inĩ ya Ngai matigũgĩũka. Twakĩmuona ũguo tũkaigua ati tũnyihĩte mũno nĩ ũndũ nĩ tha cia Ngai na imũhete hinya nĩgetha mũke gũkũ. Amwe na ũguo nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu ũrĩa mũkoretwo tũnyitanĩire na ithuĩ tũrĩ atongoria kanitha. Twabanga maũndũ tũkona magĩkĩka nĩ ũndũ wa ũteithio na wendo ũrĩa mũkoretwo mwĩnaguo, no tũrahoya rĩu Ngai atũhe wendo ũcio wa gũthiĩ tũgĩkaga maũndũ manene na tũgĩtungatĩra Ngai ũcio. No kĩo tũmũririkanagia mũgathi mũkona na harĩa thutha mũkona harĩa tũkinyĩte mwako, na nĩtũragatha Ngai nĩ ũndũ wa indo iria cikoretwo ciũkĩte. Tũrahoya Ngai atĩ nĩ egũtũteithia tũhote gwĩka na harĩa igũkinya, nĩgetha tũgĩcoka rĩu tondũ matanya maitũ ta kĩama kĩa mwako, meciria marĩa manene tũreciria harĩa tũrĩtia mbeca nyingĩ nĩ horo wa gwĩciria rĩu kũgita. Tũretĩkia Ngai na tũkagatha Ngai tondũ wa indo iria mwaheanire na kwĩna ũritũ mũingĩ ũrĩa ithuĩ tũkĩrutaga wĩra wa Ngai. Ũrĩa ũngĩ no gũcokia ngatho nĩ ũndũ ona mwahoyo twamũhoya tũteithane na bishofu walk the extra mile. Nĩtuonete wendo mũingĩ arĩa moete kandi icio, tiagĩte kuoya makĩria ma kandi 200 me kĩndũ, na tũrahoya Ngai atũteithie ona ũrĩa ũtarĩ ũroya o toguo kwerũ aigua nake nĩ ekwenda kũnyitana mũbishofu agĩka maũndũ marĩa atanyĩte gwĩka thĩinĩ wa ũkũria wa diocese ĩno. Na ũhoro ũcio tũrawĩka mweri wa kanana na mweri wa kenda tũgũthiĩ, nĩgetha mũico-inĩ ũcio mũndũ wothe akorwo acokia kĩrĩa ekuona agĩrĩ nĩ kũhe Ngai nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. 1,000 gũthiĩ na igũrũ ya Ngai angĩgũteithia, na wona ndũngĩeta hĩndĩ ĩyo nĩ wega gũcirehe tũkore tũgĩciũngania, mwacirehe thĩinĩ wa obici, secretary nĩ egũciamũkĩra na nĩgetha nacio itwara ciagĩrĩire. Ũngĩigua na no gũtua itua no ko to mũthĩ woka wabici twĩna kandi icio, na nĩ njũĩ Ngai no egũthiĩ nĩ ũkũneo nĩ secretary, na nĩgetha ũnyitane hamwe na arĩa angĩ tũkĩnyitanĩra ũtungata ũyũ wa Ngai, tondũ ti wa bishofu gũtirĩ kĩndũ agakuua, no ciothe agacitiga nĩgetha ikũrio wĩra wa Ngai. Tondũ ndamwĩrire mabishofu mau mathiĩte nahau kabere, Bishop Magua, Bishop Njenga, Bishop Njũgũna ona Bishop Ranji, twĩna indo tũngĩona iria ciatũmire kana matongoririe na andũ magĩtĩkĩra kũneana indo ciao, na nĩ tũraciona. Kuo Ngai arotũrathima tũgĩka ũguo twĩna ngatho, tũkĩnyita mũgeni mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũtungatĩri George Karuku, niwe mũtongoria witũ, na nĩtũgũkena ũgĩtũtungata kuma rũcinĩ ona ũgĩtungata gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩtũkũnyitĩte ũgeni. Rĩu arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mena gĩcunjĩ kĩa mwako, rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe, nĩgetha tũrehe indo icio na tũciheane na wendo, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mena gĩcunjĩ kĩa mwako, na arĩa magĩkorwo megũikia thĩinĩ wa paybill tũitũ nĩ namba 593278, ũgĩkĩre account yaku, wĩkĩre tithe kana development, na ciothe nĩ igũkinya. Tũtiheanaga tondũ twĩna cio, no gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ Ngai ũtwathaga tũgĩcokie nyũmba-inĩ yake, na twacokia gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yake gĩkahingũra irathimo na gĩkeheria cianangi. Rekei tũhoe. Indo ciothe njega Ngai ciumaga kũrĩ we, na we Ngai nĩ ũheanaga o ũrĩa ona kwagĩrĩire, na warĩkia kũhe mũndũ nĩ ũmwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcokio nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ, na nyũmba yaku nĩ harĩa mũndũ atungatagĩrwo kĩroho. Na nĩkĩo rĩu mwathani aya nĩ ũndũ nĩ ũmahete, nĩ mamũrĩte gĩcunjĩ kĩu, na rĩu nĩ makĩrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ngai kĩamũkĩre na ũcoke nawe mwathani ũmahingĩrie, nĩgetha ũmahingũre ndirica cia na igũrũ, nĩ ũmeherie cianangi, nĩgetha mone ingĩ nyingĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwathani makarehe nyingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathani monete guoko gwaku. Arĩa marũgamĩte nĩ ũndũ mena gĩcunjĩ kĩa mwako,
noguo twahoya Ngai no watwathire tuthikire mai-ini tukagire miti nigetha twake nyumba na mwathani nyumba yo tugacokeria ngatho ni haria kinyite ona haria hatigarite mwathani turagwitikia no gwika maundu manene aya riu magiuka na gicunje kia mwako Ngai orokirathima githi gwiturane hamwe na iria ingi gikarute wira ucio wa mwako ritwa riaku rigocwo na rikumio nao mwathani umongerere ingi nyingi monage ciao na monage cia wira waku riu ciothe cioka mwathani ucirathime nao marathime na undu wa Kristo Jesu mwathani witu mukore heo cianyu hau na tukwaya anao matuhe rwimbo nigetha twihari kuruga kiugo kia Ngai magana meri matwendi Gotherio koroneke Nithaka Uje So Gohonokio Nido Nithaka Uje So Jesu Kristo Nakameya Uno no da kameya Jesu keruti kya no da Jesu simo da piga no Jesu oh Cristo da uno nada Jesu quiere mi que quiere da Jesu si ta Neza Jesu oh Cristo uno goda biagora goda Jesu neka Nada wa ngoro ciitũ na ningĩ mwathani ũtwarĩrie ithuĩ harĩa tũngĩkorwo tũrĩ na mwathani ũtwarĩrie na mũgambo ũrĩa tũkũmenya atĩ we nĩwe ũratwarĩria ndũmĩra niĩ mwathani ta mũro waku wa wĩra ũgĩtwarĩria rũcinĩ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen mwathani arogocwo wĩkĩrĩte maski yaku wega ta rora ũcio hakuhĩ nawe mũrore njoke njuge na gĩthũngũ ũrĩa tũkiugaga ũmũhe smile gũtirĩ ihinda iritũ ta rĩrĩ ũgĩsmile wĩna mask gwĩrĩte andũ a gĩthũngũ rũcinĩ atĩ andũ nĩ mararigwo ũkĩrwo smile wĩna mask ũramenya atĩ mũndũ nĩ arasmile rekei ndĩmũhe thiri mũndũ angĩsmile maitho manyihaga magacoka magathondeka kanyamu haha mũico-inĩ ta ũrĩa kanua gakoragwo kahana rĩu ta rora ũcio hakuhĩ nawe ũsmile na ũrore kana nĩ arasmile mwathani arogocwo nĩ ngũcokeria mũtungatĩri mwene gĩikaro gĩkĩ Reverend Geoffrey nĩ ũndũ wa kanya gaka thank you so much area dean nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka hote kwaria na akristiano aya arĩa me ũrĩithio-inĩ waku na ningĩ no ngũigua nyihĩte venerable mũnanga ikarĩte thĩ ngĩaria kiugo kĩa Ngai mwathani arogocwo njĩtagwo George Karuko na mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na ndĩmũkenagĩra mũno nĩ ũndũ wa kũhonokia ndĩ mwanake mũnini na nĩguo ndĩmũtungate praise the Lord ndĩra tuone kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania ithomo-inĩ ritũ rĩa kerĩ Ahibirania 13 kwanjĩrĩria mũhari wa 16 nginya wa 21
jarie maundu manini maundu maigano na me hau niguo tuigure mwathani ekwenda gutwariria. Andu aria maraikara ihinda rina thina munene muno ni ithue aria twi muoyo ihinda-ini riri, na andu aria monete gucenjetie muno aingi ni aria muikarite thi mwarora miaka iria mwathani amuhete mwi muoyo na mathina maria mekuo ihinda-ini riri. Gitumi ni riri, tuikarite ihinda riria rina king'uki na kirariga muno tondu kirathie guthiririkira gukagia na kindu kingi na gukagia na guoya munene. Ningi tuikarite ihinda ringi iritu muno riria anake na iritu aria maraingira ihiko-ini, angi maraingira mena guoya munene muno tondu twirorera TV-ini citu, na aria mena kanya ga kuingira ng'enda-ini cia ukinyaniria njuragano cia andu me thiini wa family ni nyingi muno. Na thina uria munene uroka ni riri, airitu na anake na athuri aria maroragana ti aria mathiangite miaka, ni aria methi wa miaka 40 na gukagia na thina munene muno. Na riu thina uyu ukite ukahutia nginya ciana, ati mundu aranyita koraga mwana agacoka we agecuria, gukagia na ugwati munene muno. Turaikara ihinda iritu turia Kristiano riria nginya amwe gatagati-ini gaitu makinyete handu witikio kainainio, no kainainio muno ati angi magakinya handu makaga gwitikia ni kuri Ngai. Turaikara ihinda iritu muno ati anake aitu maroneka marie kuirwo ni mundu wothe wahituka hakuhi nao, na maundu maya mothe ri turamona magikika thiini wa TV-ini citu. Tugaikara ihinda iritu muno ati nginya andu aria me wathani-ini, aria me politicians aria me wathani-ini makagia na ihinda ria kwaga gwiciria mwananchi ithua thi muno, na ni ithue tumathurite ihinda iritu rino gwati muingi muno makiria. No tureria ndina gweta turaikara ihinda iritu hindi ria kanitha cia hingurwo handu ha tugie na kanya ga kurira nyumba-ini ya Ngai, angi makagia na kigwatio ta kanitha tari kuo kwina uhoro riku, na andu marathie nginya thoko-ini. Ihinda rino gwati munene muno. Mwandiki wa ibuku ria Hibrania ri andikagira akristiano magereire thina munene, na akristiano mari ihinda-ini iritu, na akristiano aria manyamaritio ihinda-ini riu. Na akiandika ri arandika ungithoma Hibrania murango wa mbere nginya uyu wa 13 uria tura concentrate naguo muthenya uyu wa umuthi, arandika kumekira hinya na akimatariria uria magirirwo ni kwihoka mwathani maundu-ini mari mothe. Na nikio ngithoma murango wa mbere na wa keri ugukora aratariria uhoro wa unene wa Jesu Kristo, na wathi na mbere guthoma ri agatariria uria Jesu okire agituika munene gukira Musa. Na mwandiki uyu ri agathie na mbere ugithoma murango wa 8 nginya murango wa 11 harie kianjiriria gutariria ati uria mwathani we mwene oka kirigiriro kirio kire gutuhe na maundu maria okire namo magutwirira. Agatariria ati mwathani uyu twihokaga ri no we Ngai na niwe wina hinya munene wa gutuhonokia. Na hindi ro aratariria uri aratariria andu moritwo ni hinya na andu mahinyiriirio muno makiria, andu matoyo uria mbere gukuhana. Na nikio murango wa 11 ri mwandiki uyu akiingira kurikiriria ri undu wa mbere aramba gutariria ni kumatariria atiriri, akamba kumahe gutaura kiugo witikio. Na arataura kiugo witikio tondu akirikiriria
aroka kumatariria haria ndirenda twarie horo waguo ate ithue ihinda-ini riri nirio ihinda riria twagereirwo ni gukorwo twina witikio wi muoyo. Mwathani arogocwo. Tarora ucio hakuhi nawe mwire atiriri, murore tu umwire witikio waku ri. Thina wa ndore mathomithagia Sunday school ri nego ikara makiraga andu marora ni makiaranagiria ta murore umwire witikio waku ri. We muoyo muthenya wa umuthi. Murore we serious na wikirite mask wega. Murore we serious muri witikio waku ri. We muoyo muthenya wa umuthi. Mwandiki wa ibuku ria Hibirania murango wa 13 akirikia aratariria andu atiriri, witikio witu niguo korwo we muoyo ri wonekaga atia we muoyo. Witikio witu ri wonekaga atia we muoyo. No atakinyete murango wa 13 ri murango wa 11 akamba gatariria witikio niki na rauga atiriri riu ri witikio niguo menyithanagia ati niguo menyithanagia ati maundu maria magereirwo ni mama na niguo wi kihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho. Tathikiriria haha arataura witikio akauga atiriri ati witikio niguo menyithanagia ati maundu maria merigireirwo ni mama. Kamuira mataririo uria witikio we muoyo fatie guikara araba kamatariria witikio niki ati niguo menyithanagia maundu maria merigireirwo ni mama. Maundu maria merigireirwo ri na haha niho gutaragiria andu agithungamira atiriri ati ithue twi mathina-ini maingi ri witikio witu wonekaga we muoyo ni undu wa kugweta maundu maria twirigireire. Mwathani arogocwo. Witikio witu wonekaga we muoyo ni undu wa guikara ta maundu maria twirigireire. Mwathani arogocwo. Na murango wa 13 ri agatariria maundu meri ma bata muno. Wa mbere ni riri, witikio witu okuoneka we muoyo ni undu wa mwihoko witu hari uri. Bwana asifiwe. Ugithoma murango wa 19 nginya wa 21 muhari wa 19 nginya wa 21 murango wa 13 ri mwandiki wa Hibirania aratariria atiriri ati witikio witu niguo woneke we muoyo ri umenyekaga ni undu wa haria mwihoko witu ri. Bwana asifiwe. Iwe mwihoko waku wiha mwihoko waku ri mwihoko waku we uwigite ha tondu haria mwihoko waku uwigite niho hinya waku ri. Haria mwihoko waku uwigite ri niho witikio waku ri. Haria mwihoko waku uwigite ri niho woigaga maundu maria mega. Na mwandiki wa ibuku ria Hibirania agaturikania ati mwihoko witu ufatie gukorwo he Mwathani Jesu uyu wariukirio ni Ngai. Une kuga atiriri ona tugiikaraga thi na mathina manene, ona tugiikaraga thi ratuinainia, ona tugiikaraga thi tutoe rucio rugathia atia, mwihoko witu no nginya ukorwo wi he Mwathani niguo witikio witu ukorwo wi muoyo. Mwathani arogocwo. Ati ona tugiikaraga thi tutoe rucio kana biashara citu ni igakorwo igikua, ona tugiikaraga thi tutoe rucio kana tugakorwo twi muoyo, mwihoko witu wakorwo he Mwathani, ithue ni tugia na kirigiriro ati undu uyu wa gutura muoyo ona tutawonete wiho. Mwathani arogocwo. Ucio niguo undu wa mbere na wa bata muno aramatariria. Wa keriri akamatariria atiriri ati witikio witu wonekaga we muoyo ni uria tuikaranagia na andu. Mwathani arogocwo. Uria tuikaranagia na andu. Ugithoma muhari wa 16 nginya wa 18 urario horo uria mundu aikaranagia na mundu witikio koneka we hinya na we muoyo. No ndu wa mbere ni atiriri akamera ndukariganirwo. Tora muhari wa 16 akauga atiriri na mutikanariganirwo no gwikanaga wega. Undu wa mbere ni uria mufatie gwikarania na mundu. Witikio waku ndungioneka we muoyo angikorwo mundu uria muikaranitie nake arakua ni ng'aragu wina irio. Witikio waku ndungioneka we muoyo angikorwo mundu uria muceraga nake ena thina na no uhote kumuteithia na nduramuteithia.
Wĩtĩkio waku ndũngĩoneka wĩ muoyo angĩkorwo we ũteithio ũrĩa wĩ naguo na andũ arĩa me hakuhĩ nawe no ũhote kũmateithia na ndũramateithia. Wĩtĩkio witũ no wonekire wĩ muoyo kwaga kũriganĩrwo gũteithia andũ arĩa me hakuhĩ na ithuĩ. Mwathani arogocwo. He mũini wainire rwĩmbo na wendakĩrĩ roho-inĩ wa Ngai mũno akĩaria ũhoro wa arata. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ rwĩmbo rũu. Atĩ thĩno ya Ngai rĩ nĩ rĩkĩ? Ĩrĩ arata mĩthemba mĩingĩ. Na akaina akauga atĩrĩrĩ, thĩno ya Ngai ĩrĩ arata mĩthemba mĩingĩ, kũrĩ na itonga na kũrĩ na thĩni, kũrĩ na hoti na matarehota kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani. Acoka gatarĩria kuga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ ũkwendete tondũ nĩ ũkuoya mbeca ciokaga gũteithia kũgaya. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa andũ erĩ. We ũngĩhota gũteithia mũndũ na ndũramũteithia na ũreĩta mũkristiano. We ũrona andũ arĩa maragerera thĩna hakuhĩ nawe na wĩna ũhoti wa kũmoya na igũrũ na ũreĩta mũkristiano. Wĩtĩkio witũ wonekaga wĩ muoyo hĩndĩ ĩrĩa twaikara kũringana na ũrĩa Mwathani arenda tũikare na nĩguo gũteithia arĩa me hakuhĩ na ithuĩ. Wakerĩ o hau harĩ andũ rĩ, agatarĩria atĩrĩrĩ, gũtĩĩa arĩa me wathani-inĩ, kũmatĩĩa na kũmahoera. Niĩ ndiũĩ haha nĩ igana tũhoyagĩra maũndũ marĩa marekĩka bũrũri-inĩ witũ kana no kũnegena tũnegenaga. Nĩ tũrĩ kĩheo kĩnene mũno by the way gĩa kũrũgama kwaria maũndũ maya na tũkamaria na ruo rũingĩ mũno, no nĩ tũmahoyagĩra. Ũngĩrora mũrango wa 17 arauga atĩrĩrĩ, iguagai athani arĩa matũire mamũtongoragia na mũmenyihagĩrie, nĩ gũkorwo nĩ maikaraga meiguĩte nĩ ũndũ wa muoyo wanyu, nĩ ũndũ wa mĩoyo yanyu, ta arĩ o makoria ũhoro wanyu. Mũhari wa 18 kuga atĩrĩrĩ, tũhoyagĩrei. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũhari wa 18 tondũ mũhari wa 18 mwandĩki ũyũ rĩ arandĩka ta mũndũ muohe, ta mũndũ wĩ hatĩka-inĩ nene arabatara mahoya. Ithuĩ nĩ tũhoyagĩra andũ arĩa me hakuhĩ na ithuĩ ona tũtamoĩ. Na ndera andũ gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩrĩrĩ, aingĩ ona tũtiũĩ tũikaranagia nao, tũtiũĩ neighbor witũ no. No ndubane nĩ rĩrĩ, ũndũ ũyũ ũkĩte ũgoka nginya kanitha-inĩ. Ta rũcio mũikaranagia na, ta rũcio mũikarĩte nake, nĩ ũmũĩ. Na ndauga atĩrĩrĩ gĩthomo gĩa kerĩ, andũ arĩa mamenyaga no aya mena haha mbere. Rĩu haha twĩri he dini na Venerable Munanga, haha nĩ tũwaine, haha nginya kwaya-inĩ, nginya hũri inanda. No gũkorwo we ũcio mũikarĩte nake, thĩna ũrĩa aragerera we no we ũngĩmũteithia, no mũtiũwaine. Na twauma kanitha-inĩ no gũthiĩ, no gũkorwo we nĩguo wĩtĩkio waku woneke wĩ muoyo, mũndũ ũcio arehetwo hau nĩ Mwathani, atĩ mwarĩkia nake mũkiuma na mũkĩaragia, we nĩwe ũteithio wake. Na hau ũguo nĩguo tũraririkanio mũhari wa 16 ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikaranagia na andũ, na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikaranagia na arĩa me itũũra ritũ. Na ũndũ niĩ ũmwe njũĩ nĩ atĩ andũ arĩa mangĩtũma we ũmenyeke wĩ mũhonoku tiwe kumbũra, nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nawe. Tiwe gũtinda ũkiuga, nĩ andũ arĩa ũgeraga harĩ o mũthenya. Tiwe gũtinda ũkiuga, nĩ andũ arĩa ũrutithanagia wĩra nao kuma Jumatatũ nginya Jumaa. Tiwe gũtinda ũkiuga, no nĩ andũ arĩa maikaraga gwaku mũciĩ. Wĩtĩkio waku rĩ wĩ muoyo ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, tondũ kĩrĩa gĩgũtũma tũgĩe na hinya, na kĩrĩa gĩgũtũma tũgĩe na mwĩhoko wa gũkona rũciũ, na kĩrĩa gĩgũtũma tũgĩe na mwĩhoko wa kweherera mathĩna maya nĩ wĩtĩkio witũ wakorwo wĩ muoyo. Rũciũ hakuhĩ nawe mũrie,
murore umurie witikio waku ri turikanire andu aria mathomithie Sunday school me thina wa gutinda makira andu marorane koguo ta murore umurie witikio waku ri we muoyo muthenya wa umuthi kugerera maundu macio twari uhoro wamo witikio waku we muoyo mwathani arotuteithia ati ihinda riri ona ria rituha muno mwihoko witu ukorwo niwe mwathani arotuteithia ati ihinda riri ona ria rituha muno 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 witikio witu woneke we muoyo turi a Kristiano kuringana na uria turaikara reke ituhoe mwathani ni twagutia tondu gutire ngai ungi ohana tawe thengio mwathani ni guturirikania ohoro wigie witikio witu gukorwo wi muoyo ona twagerera ihinda iritu muno toni tuwe mwathani twakwihoka we mwihoko witu no turiumira na no tukona rucio na no tukona muthiro wa maundu maya marituhite muno makiria na no tukona muthiro wa nginya king'uki giki no gwati uyu tukorete na ninge mwathani ni tuwe ati maundu maya mokite gutwikira hinya na niguo matwike wuira miturire-ini itu twagikuhoya mwathani ututeithia gukwihoka niguo witikio witu ture muoyo guteithia aria me hakuhe na ithwe niguo witikio wonekane na woneke wi muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu ndirugendo-ini nĩngwĩhokete Ngai wakwa njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kũrĩa theru gakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na nguthi cia ndu nĩ ciathira mutungatiri ni undu wa uturirikania na gatagati-ini ka maundu mau mothe mwathani witu ari o giti-ini gutira makani maria tukugerera no kwihoka Ngai ena kiugo kia mwisho toni mwihokeku Ngai arokurathima ona wike wega riu ni hindi ya kinya ya kugoca Ngai na iheo citu iria tukite nacio nyumba-ini ya Ngai kumwira ni wega kumucokeria ngatho ni undu wa maundu maria twikire ni undu Ngai ucio no tuheanaga tukanoke nyumba yake moko matheri no tukae na indo cia kumucokeria ngatho kuringana na uria Ngai atwikite koguo ni tukurugama na iguru nigetha tuturi kwaya matuhe rwimbo na wathuri akanitha maige indo haria ciene kuigwo nigetha mundu etware kindu giake kiria okite nakio nyumba-ini ya Ngai tuhe rwimbo ni kwaya na giturugame 211 mundu muhoro no uria utenda thiritu mundu muhoro no uria utenda thiritu yaria mama kanaria mamalu kautamena giriaka onie siragiama ohora wawatho wake Naga Maria Rutiowa Asama Tarieta Moku Oria Upora Kwa Kadusione Makahoto Siraine Asiaganu Matikonu Gamogana todo danu dekorai karabio bodo moha
Jamani, nyume indo ciothe njega Ngai ciumaga kũrĩ we, na we nĩ ũheaga mũndũ. Warĩkia kũhe mũndũ nĩ ũmwathaga atĩ acoke nyũmba-inĩ yaku na kĩndũ gĩa gũcokeria ngatho, ũkamũririkanĩra yothe oka igongona-inĩ Mwathani ndakanoke moko matheri. Na rĩu ici nĩ ciarehwo nĩ ndungata ici ciaku, Ngai twahoe cirathime igĩthiĩ ũtungata-inĩ thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ ũgĩcitũma igatwarithie wĩra waku na mbere, ũroĩkĩrwo na ũrogocwo na ũrokumio. Na kuoguo guoko guothe gwatambũrũka Ngai rĩ, kũhe Ngai nĩgetha kuone ingĩ nyingĩ, nĩgetha kuonage nyingĩ cia mawĩra mao na cionage nyingĩ cia ũtungata waku. Igũrũ rĩa mothe twahoya Ngai ũtũteithie kwĩheana ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ nĩgetha magũtungatagĩre. Twakĩnĩra moko-inĩ maku rĩu Mwathani, ũtũrathime hamwe na indo ici nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika, nĩwe mwega nĩaga mũriũ ona Tũgũikara thĩ nĩgetha tũrie thĩ na mũnanga oke atũrĩkĩrie na atũhe kĩrathimo. Ĩtĩkĩrai kũrũgama nĩgetha tũhoe Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ ũtũkenetie mũno tondũ ũtwarĩirie o mũndũ Ngai ithe witũ, na wĩtĩkĩrĩte mathaithana maitũ na kĩgoco gitũ kuma harĩ o ũmwe witũ kuma rĩrĩa tũingĩre nyũmba-inĩ ĩno yaku. Tũgakena Ngai ithe witũ twamenya atĩ wĩra ũrĩa warutirwo mũnene mũno mũno na nĩtũhĩtũkĩire ũhoro ũcio tũkĩmenyithio nĩ athuri na atumia arĩa makire gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ mena wendo mũnene mũno na makĩonaga haraya mũno. Ngai ithe witũ nĩ ithuĩ tũratuĩka beneficiary a ũhoro ũcio, tondũ gĩkĩ nĩ gĩa kĩrathimo, gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩa gũtwario mĩrigo, gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩa gũthomithanĩrio ũhoro mwega wa Ngai, gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩa kũmanĩrĩria, gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩa wendo, gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩa etĩkia. Mwathani nĩ ũtuonetie magegania macio, tũgakũgatha mũno tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ĩno ya Gĩkũyũ, Mwathani nĩ wonanĩtie presence yaku thĩinĩ witũ, na kĩgongona gĩkĩ Ngai ithe witũ gĩkagĩa na riri tũkũigua tũtikwenda kweheria maitho maitũ ho, gĩkagĩa na mũgambo wa ithe witũ tũtekwenda kweheria gũtũ gwitũ ho. Nĩ twagũtĩa Mwathani tondũ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩũria ngũgĩrĩte kĩ kanitha, nĩ watũmenyithia Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa twĩkĩte. Wĩtĩkio witũ nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩhandĩte wega, ona tũgĩthũngũthagio nĩ maũndũ marĩa mokĩte matarahota gũtaũka wega nĩ mũtũ. Mwathani watũririkania ona rĩu nĩ hĩndĩ njagĩrĩru mũno ya kũrũgama wega, na Mwathani nĩ watuonia atĩ tũtingĩrũgama na ũndũ wa ciugo cia tũnua twitũ, no nĩ tũkũrũgama nĩ ũndũ wa ciĩko iria tũrekana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Twĩ Jesu Kristo nĩkĩo ũtangĩahotire gũikara kũu igũrũ, nĩ waharũrũkire gũkũ nĩgetha ũkorwo hamwe na andũ,
na wike maundu manene na mautugi gatagati-ini ka andu. Mwathani ni watutigire ta kanitha nigetha tuthie na mbere gwikana o uguo. Reke Ngai ithe witu twarahuke uhoro-ini wa kurumbuiania mundu na uria ungi. Mwathani tugie na indo twagea nacio tukonaga ti citu ciki ni undu imwe urehete igere hari ithue ikinyire aria mari na bata nacio aria matumaga oneane. Mwathani tuteithie kwihokeka o ta kigogo kiria kihuru kiria giatumirwo kwi Elija na gitiarire nyama icio giacirehire kinya o haria Elija ari na akigia na hinya wa kwarahuka agithie na mbere na gutungata. Mwathani tuteithie gikorwo kuria andu magoete na makaga hinya ni undu wa uria tutamarumbuitie. Mwathani tuiguire tha getha kuma riu mundu wothe eitikie ati no ahote gutira uria ungi ugoete ngingo. Nongikorwo ni kuri mundu Ngai ithe witu utonaga tari undu angika ahonokie muoyo wa mundu uria ungi, Ngai ithe witu twarahure ngetha ona ciugo citu na ciiko citu na wendo gatagati-ini gaitu Mwathani tuike cia kwarahuraga maroho ma andu aria magoete nigetha kanitha waku ukorwo wi muoyo. Rathima ndungata yaku iria yatuhe ndeto iria ukumitumite nacio Mwathani mutungatari karuku etha ature Ngai ithe witu na akionagira kirathimo ni undu wa kwihokeka hari kiugo giaku. Rathima iria dini witu Mwathani mutongorerie mwega wa parish ino na dina rino Ngai ithe witu tuthie tukionaga na tukona ugaruruku munene muno hari kanitha witu no tungata waguo. Umurathimage hamwe na nyumba yake maundu mothe maria areka na magwikuria ta mundu gwake mucii Mwathani urotuma magacire. Rathima athuri aitu a kanitha, rathima department citu cia matha na yuthi ona ciana Ngai ithe witu ona kwaya itu tuteithagia kukuinira na gukugoca Mwathani marathimage. Riu to ni tukuinuka Mwathani twathie turutikikite niwe tuteithie Ngai tutikae gute mweke wa gwika wega o mundu ekore ni arahanga nigetha eke wega na makiria guteithia mundu uria ungi ahote kuigua ti theru ni mundu wa Ngai na ni egugutia na gucokerie ngatho. Twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo muhonokia witu. Na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mutore mumenyete Ngai ona mwendete onake muru wake Yesu Kristo Mwathani witu na kio kirathimo kia Ngai ucio ithe witu mwene hinya wothe na kia murio Jesu na kia Roho Mutheru kigie na inyui na rothe mwitainwo nao na mawira-ini manyu mihango-ini yanyu na gituranie na inyui kuma riu na hingo ciothe o tene o nginya tene na tene. Mwathani ni anjereire irathimo nyingi ndihokaga kiugo giake moyo wakwa wothe. No githii mukende na mugatungatire Mwathani. Amen. Rwimbo namba 308 wihoke Mwathani rugendo-ini. Wihoke Mwathani rugendo-ini na umuna ona iga moya wiguoko-ini ke ndukahotwo ndugathikiririe ndeto cia andu rĩrĩa wĩna ũmenye nĩwĩtĩkĩrio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ ndũgathĩrĩbe na rugendo-ini na cia ngũkũ thĩ hingo cia mũthaka
Diero gendo naukira gava yo namu ko tie ke teri so te mo ito retore ke tago na yo na na re kwa to ga nya pi guru ko aga arya ma akiu ga ne